Gogona rĩa kũririkana na gũtuga njamba cia wĩyathi na ikĩro ingĩ ngũrani bũrũri-inĩ rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Mombatha ũmũthĩ, gũkũ rĩkĩruta mweke mwega wa gũkũngũĩra ũthaka, ũtonga na ũndũire wa mũingĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ. Mbirarũ cia maĩ-inĩ nĩcio Kenya Navy nacio ciahumbarĩire igongona rĩrĩ, kũrĩa monanirie maũndũ matiganĩte na marĩa matabanagia rĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri mĩhaka-inĩ ũrĩ cemba. Rĩrĩ arĩ igongona rĩa mbere rĩa kĩbũrũri gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Mombatha, President nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũtuga njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi ũndũ ũmwe na iria ithiĩte na mbere kwĩyumĩria. Haha mũteng'eri Eliud Kipchoge ahumbwo ngoga ya EGH na ĩrĩa nĩyo nene mũno Mũkenya wa kawaida agĩtugwo nayo. We have mashujaa in our sportsmen and women who bring our nation pride and glory on the local, regional, continental and global stages, breaking records along the way and enhancing our national reputation of excellence. Thengia wa gũtuga Kipchoge, President nĩ akũranire andĩki a mohoro, arigitani, arimũ na angĩ ta njamba kumana na itemi rĩrĩa manyitaga harĩ gũkũria bũrũri. To be a hero or a shujaa is to be committed to going above and beyond your call of duty, whatever your station in life, in order to make Kenya a better place for all. No, na kũrĩ ũguo, President nĩ athemanire na ũteti harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri ũmũthĩ. Warĩ ona thengia wa aria hau kabere arĩ hamwe na Governor Hassan Joho wa Mombatha, mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũnini wa President William Ruto kuoneka makiegemera na mwena ũcio. Here we are so divided. Hapa juu hapa kwa viongozi. We are so divided and nobody seems to understand why. Nikasema ile kazi kwa naendelea pale ya kufanya dredging isimamishwe ili hii kazi malizike. Wengine wanasema Raila anaongea kama nani? Raila aliongea kama Mkenya. I want to ask all of us to refuse to be drawn into the politics of ethnicity and hatred and division and political deceit. Ũtarĩtwo arĩ igongona rĩa ũmũthĩ rĩarĩkĩrĩra na gũtugwo kwa njamba ya mahenya ma gũtuĩkania ng'ongo Eliud Kipchoge, gũkũ ningĩ President akĩhũthĩra ndũmĩrĩri yake kũũria mũingĩ na atongoria kũhĩmbĩria ũrũmwe. Ngĩribotara Kameme TV kuuma kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Mwaura Wagunya.